Thutha wa makaya mahũri a biacara na aikari a Kitengera kaunti ya Kajiado igũrũ rĩa giko mwena ũyũ gũkinyĩra thirikari rĩu Ruhonge rwa kuramata marĩa maturigiciirie NEMA unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ĩno nimarambikire Mihang'o ya kweheria giko kĩu makiria tauni-inĩ iria nene kaunti-inĩ ĩyo. Mihang'o ĩno ĩrambĩkirwo kuona giko gĩkĩ nĩ kĩrakĩrĩtie njano na aikari kuga mararĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma giko gũtherera na oho mũnungo mũru wa ciara thoko-ini. Tunajaribu kuzibua mitaro iliyozibwa na maji, na nashukuru wafanyikazi wa kaunti yetu, wananchi na washiriki wetu. Akiaria arĩ tauni-inĩ ya Kitengera hĩndĩ ya mihang'o ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa NEMA General Mamo nĩ aratarĩirie nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra marĩa maturigiciirie nĩ mathaitĩrwo na mihang'o ĩno ĩrĩambĩkagwo o mwisho wa mweri. Tumekuja kushirikiana na county government ya Kajiado katika kuhakikisha wametoa takataka zote katika jiji la Kitengela, na sisi kama NEMA tumekuja kuhudhuria hii shughuli kuhakikisha tauni yetu sisi wote tumekaa katika mazingira safi na bora. Oho munini wa gavana wa kaunti ya Martin Mushishu ni arereire aikari thirikari ya Kajiado nĩ kuongerera rori cia gũkua giko na kuga arĩa marenyitĩkanaga makinyagia giko mũgarũ na watho nĩ marĩoyagĩrwo ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Shukuru wafanyikazi wa kaunti yetu, wananchi na washiriki wetu, wadau. Kuna mashirika mbalimbali ambao wamejiunga nasi katika kazi hii ikiwemo NEMA. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.